Ũteti wa kwambĩrĩria mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ woete mwerekera mwerũ thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwahũ wa Azimio. Rĩu Azimio yugĩte gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa maũndũ matatũ marĩa Azimio ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria thirikari kũrora ũtegũkorwo metha-inĩ ya mĩario. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akiuga atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ President William Ruto mũthĩ wa Kiumia yathire nja wa marĩa maiguanĩirwo nĩ mĩena ĩno yerĩ. Mr. Ruto made his statement. But I just want to say that that was not the basis of the understanding between the parties that were negotiating or talking between us. That statement fell far short of what had been agreed, and they know it. Ndũmĩrĩri ya President na Raila mũthĩ wa Kiumia nĩ monekanire kũhe ũritũ mũnene kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya IEBC, no rĩu Azimio yugĩte ona ngarama ya mũtũrĩre hamwe na kũhingũrwo kwa mĩtambo ya ũtari wa kura nĩ maũndũ marĩa no nginya marĩigĩrĩrwo metha-inĩ. No, so many of our people who cannot put a bread on the table. And we said we will not rest until this matter is resolved. Auditing of the servers so that we can put this matter to rest. We understand that some people are trying to tamper with the servers. They need to know that we are watching them. We know it, and we also know that that's why we are talking about forensic audit by experts. Raila nĩonanĩtie kwaga mwĩhoko na kamĩtĩ ya mbunge ya theri gũtwarithia na mbere mĩario ĩno, na ũguo Azimio ĩkendekithia kũmbwo gwa kamĩtĩ ya andũ 14, no ĩkaheanaga riboti yayo kũrĩ kamĩtĩ ĩngĩ ya ataaramu matarĩ mbunge-inĩ. This process, we want it to be akin to the process that was led by Kofi Annan. That it's going to, we're going to have members of parliament in it, but they are going to sit outside parliament. They will negotiate and only take the final product to parliament as an accord, which will then be passed by parliament. Raila nĩ areganĩte na atĩ kũrĩ na itanya o rĩothe rĩa kwenda ngeithi cia gũkuruhanio harĩ thirikari, akiuga atĩ thirikari nĩyo yahoire kũgĩa na mĩario, na rĩu akiuga angĩkorwo thirikari ndĩkuonania ũnyitanĩri mwega, Azimio nĩ gũcoka mĩrũrũngano-inĩ. If the other side does not cooperate, then we will have no other option but to go back to the trenches. And this will be maybe as early as sometimes next week. No President akĩaria arĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda augĩte ndakũhe kanya o gothe ngeithi cingĩcũngĩrĩria kũgayana thirikari na Azimio. The handshake that brings the opposition and government into some conundrum and a mongrel and an outfit that is undemocratic, unconstitutional, and illegal. We are a democracy. And in a democracy, it is underpinned by a system of checks and balances. That is a language coming from the other side. They're the ones who have been saying, "Oh, these people, unataka tu handshake, nusu mkate, and so on." Take it to Mr. Gachagua. Tell me, "I don't even want to shake his hands." Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.